Muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake Queen Camilla ni matirihire icera riao ria thiku 4 guku bururi-ini. Mbere ya kuoha thabari, King Charles na mutumia wake Queen Camilla ni macerire kanitha-ini wa ACK Cathedral na muthigiti-ini wa Manthri tauni-ini ya tene Old Town na kwaraniria na atongoria a ndini ici igiri. Ruru ruri ruri rwa kuhimbiria na gutia ndini ici igiri na iria ikoretwo muhari-ini wa mbere hari kuhunjia thayu na urumwe na kugacirithia ugitiri gitaru-ini gia gicua-ini. Thutha ucio, King Charles na mutumia wake Queen Camilla ni macerire nyumba-ini ya Fort Jesus iria yakirwo mwaka-ini wa 1593 unyitaniri-ini na Portuguese, British na Oman iria yahuthikire na njira nene hindi ya bara ya mbere ya thi. Na itemi-ini ria kuhimbiria na kunyita mbaru bururi wa Kenya hari umenyereri wa maria matuthiururukiirie, King Charles na mutumia wake Queen Camilla ni makuirwo ni tukutuku ya hinya wa thitima. Gatoro ka icera riri kauma kiharo-ini kia ndege kia Moi International Airport Mombasa, kuria mutongoria wa bururi William Ruto, mutumia wake Rachel Ruto na munini wa President Rigathi Gachagua gatagati-ini ka maabitha angi a githirikari maugire aya eri uhoro. Na riria cihandire thaa 8 na ndagika 8 ndege ino ya Royal Air Force yoba na gutiriha icera ria King Charles na mutumia wake guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.